Jesu we unyendete nigorera harewe riria bara enene nowe wako honokia ithabarwina shaku niye mudomo thini honokia Ngai wakwa gitera moyo wakwa wehitho wakwa nowe na muro wakwa nowe jikaigatwo hariwe joya ujetekere niye nigwihokete nowe uteithio wakwa ona mwigitio wakwa udorerie tho ciakwa wega wothe ni waku wohanĩrĩ no waku mwathani ndanyiherwo njiyũria wega waku Jesu ndakwamũkĩra wĩ gĩthima kĩa muoyo therũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene. Bwana asifiwe. Karibuni kanisa. After miezi kama 3 mjai kuja kwa kanisa, lakini God is so faithful. Tunataka kuchukua nafasi hii kwa karibisha nyinyi wote. Zile mambo ambayo tunaita in-house, kila kiti iko na sticker. Kila kiti iko na sticker. So kuna kiti ambayo inabeba watu wawili na kuna kiti ambayo inabeba mtu mmoja. So ukiona sticker vile iko mwisho, hapo ndio unafaa kukaa. Alafu unaenda mwisho, wewe mwingine anakaa hiyo mwisho ingine. Ukiona kiti ambayo iko na sticker moja, unafaa kukaa next kwa hiyo sticker. Kwa hivyo hiyo sticker ndio itakuwa kampani yako because hakuna mtu mwingine atakaa kwa hiyo kiti. So otherwise ninataka kushukuru Mungu sana kwa sababu ya vile mmekuwa mkitusupport. Kwa hii parish, sijui kama mlisikia kwamba hii parish sasa ndio tuko among the best kwa diocese
kwa sababu ya kwota, kwa sababu ya zile mambo zingine. Mungu awabariki sana watu wa Mamuto kwa sababu ya hiyo kazi ya kushikilia parish na kumake sure kwamba mambo imeendelea hata ikiwa hamjakuwa mkikuja kwa kanisa. Tunaomba ya kwamba Mungu atulinde kwa coronavirus. So tuna make sure kwamba sisi wote tuko na mask, na ndio naona kwamba tumedecide na PCC ya kwamba ile gift ambayo tutawapatia mkija kanisa ni ku make sure kwamba every member ako na mask ambayo iko na muhuri ya church na iko na logo na imeandikwa St. John's. Kusema ya kwamba we are recommending, tunaambia watu wakae safe na also welcome back to church. Bwana asifiwe sana. Mungu tunakushukuru kwa sababu ya nafasi ambayo umetupatia. Asante kwa sababu ya watu wako. Tubariki Mungu, utuwezeshe kwa hii service ambayo Mungu wetu wa mbinguni tumekuwa tukingojea siku ile makanisa sitafunguliwa. Tunaomba ya kwamba Mungu wa pamoja nasi kwa siku hii leo. Utubariki Mungu wetu wa mbinguni wakati ambapo Mungu tunaendelea kutumikia, tunaendelea kukuhudumia, wakati ambapo hata kuna a lot of challenges here and there. So utubariki Mungu na utulinde kwa ugonjwa wa coronavirus Mungu. Na ili nipasa Mungu tuweze kukuona Mungu wetu wa mbinguni. Be with us, O God. Utulinde, utusaidie, utuwezeshe katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. So mwenye atamsaidia ku adjust. Ngai haha na nĩekwenda gũtũrathima ithuothe, andũ aitũ nĩtũhoe tũheo Roho wake, tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ngai haha hamwe na ithuĩ, andũ haha hatheru, andũ othe nĩtũhoe atherie ngoro citũ, tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ngai haha na nĩekwenda tũmũhe ngoro citũ, atũiyũrie wendo wake na kĩrathimo gĩake, tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Mwathani rĩu ũtũigue, nĩtwenyihia harĩwe, tũikũrũkĩrie irathimo, tũiyũrĩre rwa ngoro, tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Mabuku-inĩ maitũ ma thara, rekei tũrore thara karatathi namba 1. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte, agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, nĩakahonokia muoyo wake, atũme ũtũre. Jehova, ndũkandũithie ũrĩ na marakara, ona kana ũherithie nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrũrĩte. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩtũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake,
ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo, nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha ithuothe tũrĩ haha tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Tũikare thĩ tuge. Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kwĩhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ tũhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno, tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire, na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akuya no makĩria ndatige waganu wake na tũrĩ muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciere andũ ake arĩa maherete nĩ makĩrwo mehia mao na mehererwo, no ũkĩrakĩra na kĩhĩria mehia ma andũ arĩa othe maheraga na ma, na arĩa metagagia ũhoro mwega wake materu matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme twehere na ma, na atũme roho wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũkwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigarĩte ĩtuĩke magĩrĩru na metheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ithe witũ wĩ igũrũ, Rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, thamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twĩrĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũroi miromo citũ, Na tũnua twitũ tũnene kũgocwo gwaku. Ngai hiũha ũtũtũhonokia. Mwathani hiũha ũtũteithie. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru, O ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani ro. Rekei tũine The Night ĩyo Thaburia 95 karatathi 4. Ũkanitũinĩre Jehova tũkenete, twanĩrĩre ihiga rĩa gũtũhonokia. Nĩtũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova tũmũgathe, tũmwanĩrĩre na thaburi tũkenete, nĩ ũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene, na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe. Cianda ciothe imoko-inĩ make, onaguo hinya wa irĩma nĩ wake. Iria rĩnene nĩ rĩake, na nĩwe warĩũmbire, moko make nĩmo mombire thĩ ĩno. Ũkani tũmũhoe tũmũinamĩrĩre, na tũturĩrie ndu Jehova mũtũũmbi, nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ, na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake, na tũrĩ mbũri cia guoko gwake. Ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake, tigai kũmia ngoro cianyu, o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba, ona kũu Masa werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mangeri
ningĩ makĩndurĩria na makĩona wĩra wakwa, ngĩigua ũũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40 na ngĩkiuga, aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao na matiũĩ njĩra ciakwa. Nĩ ũndũ ũcio ngĩhĩta ndakarĩte ngĩkiuga, matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. Rekei tũikare thĩ tũthomerwo mathomo merĩ marũmanĩrĩire kuma kĩrĩkanĩro kĩrĩa gũthiĩ na kĩrĩa kĩerũ kĩrĩkie na kĩu kĩngĩ. Bwana asifiwe. Nĩ tũgũthoma ithomo rĩrĩa rĩkuoneka thĩinĩ wa ibuku rĩa Petero wa mbere 3 kuma kamũhari 8 nginya 18. 1 Peter chapter 3 from verse 8 to 18. Arĩa mena kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩnene karatathi 1380, page 1380, page 1380, na nĩ ngũthoma. Na ngũrĩkia atĩrĩ, inyuothe gĩagai na ngoro o ĩmwe na mũiguanagĩre tha, ningĩ mwendanage ta mũrĩ a nyina ũmwe, na mũtuĩke oimandũ, ona mũikarage mwĩnyihĩtie, tigagai kwĩrĩhĩria ũũru na ũũru, ona kana kwĩrumĩra mwarumwo. Nĩ kaba mũrathimanage, tondũ ũguo nĩguo mwĩrĩirwo, nĩgetha mũkagaĩrwo kĩrathimo. Tondũ rĩrĩ, mũndũ ũrĩa wendete gũkenera muoyo wake na eyonagĩre matukũ mega, ũcio nĩarigagĩrĩrie rũrĩmĩ rwake rũtikanoige ũũru, na mĩromo yake ndĩkanarie ũrongo. Ningĩ nĩethemage ũũru-inĩ, ekage o wega, nĩacaragie thayũ o nginya kũũthingata. Nĩ ũndũ maitho ma Mwathani merekeire na kũrĩ arĩa athingu, namo matũ make magategerwo mathaithana mao. Ĩndĩ arĩa mekaga ũũru-rĩ, ũthiũ wa Mwathani nĩ kũmomĩra ũmomĩire. Na rĩrĩ, mũngĩkorwo mũrĩ na kĩyo gĩa kwendaga maũndũ marĩa mega, kaĩ mũgagĩkwo ũũru nũ? Na gũkena-rĩ, nĩ inyuĩ mũngĩkorwo mũnyarirĩkaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire. Na tigagai gwĩtigĩra maũndũ marĩa marĩkagwo ma kũmũmakia, ona kana mũtangĩkage, no thĩinĩ wa ngoro cianyu tuagai Kristo Mwathani mũkĩmwĩkagĩrĩra. Ningĩ ikaragai hĩndĩ ciothe mwĩharĩirie gũcokeria mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩmũũria gĩtũmi kĩa ũhoro ũrĩa mũtũire mwĩrĩgagĩrĩra,
na mumucokerie muhoreire na mwina gitio na muikarage mwina thamiri itegwicuka nigetha mungikorwo muigireirwo undu andu aria macambagia mithiire iria miagiriru muthiage nayo mukihikagira Kristo maconoragwo tondu riri ni kaba kunyaririka ni undu wa gwikaga wega Ngai angikorwo niguo endete ri kuri kunyaririka ni undu wa gwikaga uru tondu Kristo nake nianyaririkire mehia ihinda o rimwe uria muthingu ithenya ria aria matari athingu nigetha atutware kwi Ngai agikiuragwo mwiri no ha uhoro wa roho agicoka gwikirwo muoyo. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Muriega kanitha muriega ringi ithomo ritu ria keri rikuma thiini wa ibuku ria kiambiriria 6 kamuhari ka 1 nginyaga 6. Ibuku-ini ria kiambiriria 6 kamuhari ka 1 nginya 6 na gugikinya atiri hindi iria andu mambiriirie kwihia guku thi na magiciarirwo airitu ri ario a Ngai makiona ati airitu a andu acio ni athaka magikihikia o aria methurĩire magituike akao. Nake Jehova akiuga atiri roho wakwa ndũngĩgĩtũũra ũng'eng'anaga na andu o hingo ciothe tondu ri no mwĩrĩ oro ũguo na rĩrĩ miaka ĩrĩa makinyagia ĩtuĩke 120. Na rĩrĩ nĩ kwagĩire kĩruka gĩetagwo anafili gũkũ thĩ. Matukũ macio ona thutha wamo o rĩrĩ ariũ a Ngai matonyaga kũrĩ airĩtu a andũ nao airĩtu acio magakĩmaciarĩra ciana, nacio ciana icio iria nĩcio njamba iria ciarĩ cia tene ona andũ aria marĩ igweta. Nake Jehova akiona atiri ũru wa andũ warĩ mũingĩ mũno gũkũ thĩ na methugunda mothe ma meciria mao ma ngoro ciao marĩ o moru hĩndĩ ciothe. Nake Jehova agĩkĩrira nĩ ũndũ wa kũmba mũndũ atũũre gũkũ thĩ, ũndũ ũcio ũkĩmũiguithia ũru ngoro. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Rekei nĩ tũkũrũgama na igũrũ tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio watũmwo karatathi namba 20.
nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe, nĩakauma kuo oke gũkũ acirithĩre arĩa memuoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kweherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, na ikare na ngoro yaku. nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Kristo tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Karatathi 11. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ, tũthikagĩrĩria nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya. humbĩra na ũthingu ndungata ciaku, na ũkenie andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku, rathima aramati aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ, nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũhũranĩra nowe Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ, na ndũkarute Roho waku Mũtheru kũrĩ ithuĩ. Mũthenya wa kiumia wa ũmũthĩ nĩ wa ĩtandatũ, thutha wa ũtatũ, page 55, hau kĩanda. Ngai we wathondekeire andũ arĩa makwendete maũndũ marĩa mega makĩrĩte kũmenya kwa andũ. Ĩtĩkĩra ngoro-inĩ citũ wendo ũrĩa ũrĩtũmaga tũkwendage gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe, nĩguo tũkinyĩre ciĩranĩro ciaku iria ikĩrĩte maũndũ marĩa mothe tũngĩhota kwĩrirĩria, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Mũthenya wa ũmũthĩ naguo thara nĩ karatathi namba 11. Tũhoe Ngai atũhe thayũ twĩ hamwe. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Rekei tũhoe o rĩngĩ twĩ hamwe, tũhoe Ngai nĩgetha tũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme mahinda marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Rekei namo mahinda maya nĩ tũgũthathaiya Ngai witũ na nyĩmbo igĩrĩ, nĩgetha warira na rĩrinda Kaigai matũtware mbere ya Ngai, nĩ ũndũ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩagĩrĩru twĩtane na igũrũ, na nĩgetha maũndũ marĩa mothe mahingĩkĩte marĩa tũrenda Jehova Ngai witũ atũhingũrĩre matuĩke ma kũhingũka. Nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Mwathani, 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 nĩtũgũtĩĩa, nĩtũgũtĩĩa Mwathani, nĩtũgũtĩĩa, nĩtũgũtĩĩa Mwathani, nĩtũgũtĩĩa, nĩtũgũtĩĩa Mwathani, nĩtũgũtĩĩa, nĩtũgũtĩĩa Mwathani, ngũmũnogoci Baba, ngũmũnogoci
ciaku ngumonogoci nĩ ciaku ngumonogoci Baba ngumonogoci nĩ ciaku ngumonogoci nĩ ciaku nĩtwagũtĩĩa Baba nĩtwagũtĩĩa Mwathani nĩtwagũtĩĩa Mwathani gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩ maheagwo arĩa mahoyaga nĩ maheagwo arĩa mahoyaga nĩ maheagwo arĩa mahoyaga na Jesũ mwene nĩwe wokire nĩ maheagwo arĩa mahoyaga nĩ maheagwo arĩa mahoya nĩguo Ngai nĩ maheagwo arĩa mahoyaga na Jesũ mwene nĩwe wokire marathimagwo arĩa mahoyaga oya ndagĩkena ũthi mbere ya Ngai mwĩre nĩagĩrĩire rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ona gũtũririkana gũtũhe kamweke kangĩ tũke thĩinĩ wa nyũmba yake ti-itherũ twĩna gĩtũmi gĩa kũmũcokeria ngatho twĩna gĩtũmi gĩa kũmwambararia twĩna gĩtũmi gĩa kũmwĩra nĩagĩrĩire ĩra Mwathani nĩagĩrĩire rũcinĩ rũrũ ona gũkorwo atũgitĩrĩte kũrĩ mũrimũ wa COVID-19 ona gũkorwo amenyereire ciana citũ na andũ aitũ twĩna gĩtũmi gĩa kũmwĩra nĩ wega ona gũkorwo atũgitĩrĩte kũrĩ mogwatio na maũru agakorwo nĩatũkoretwo agĩtũhe gĩa kũrĩa na gĩa kwĩhumba ti-itherũ nĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe ĩra Mwathani nĩagĩrĩire rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ mwĩre akũnyite guoko mwĩre agũtongorie mwĩre akũhotanĩre nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku thengiũ Ngai rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twambararia rĩtwa rĩaku Ngai tũiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe twakũnenehia Mwathani nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũtwĩkĩire thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhotanĩra thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũrũĩrĩra thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe kamweke kangĩ tũke thĩinĩ wa nyũmba yaku twatĩa rĩtwa rĩaku Mwathani na twakwambararia nĩ tondũ we Ngai nĩwe wĩkĩte ũũ rĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrokumio Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa ũhoro wa korona wokire Mwathani nĩ ũtũgitĩrĩte na ũgatũmenyerera Jehova tũngĩkiuga atĩa twĩ mbere yaku rũcinĩ rũrũ Baba tiga twambararirie rĩtwa rĩaku itheru Ngai na tuge nĩ wagĩrĩire Mwathani ona mahinda maya ũtũhete kamweke kangĩ na nĩgetha Mwathani tũkorwo tũgĩũka thĩinĩ wa nyũmba yaku gũgũthathaiya na gũgũcokeria ngatho tũrakũhoya Mwathani ũtwarane hamwe na ithuĩ tũrakũhoya Mwathani ũtũririkane mũndũ rita rĩake Ngai ũririkane ona arĩa me mĩciĩ-inĩ Ngai ũririkane ona arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte ũririkane ona arĩa mararigwo megwĩka atĩa rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ we Ngai hinya witũ na mwĩhoko witũ wĩ harĩwe Baba waigire ndũgatũtiganĩrie rĩ kana rĩ Jehova Ngai na koguo Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho tũtingĩhota Mwathani tũtarĩ nawe tũkwenda gũtwarana nawe rũgendo-inĩ rũrũ Ngai tũkwenda Mwathani kũmũrekerwo nĩwe tũkwenda ithe witũ wa igũrũ
igũrũ kũnyitĩrĩrwo nĩwe, nĩ tondũ we nĩwe ũteithio witũ Jehova. Twagũtĩĩa Mwathani na twagũcokeria ngatho. Ririkana Mwathani arĩa matanahota gũka mũthenya wa ũmũthĩ, marĩ aciari aitũ Ngai, marĩ arĩa tũciaranĩirwo nao Mwathani. Twakũhoya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, onao Ngai ndũkae kũriganĩrwo nĩho. Ũmakinyĩrie wega waku me kũu mĩciĩ-inĩ, ũmakinyĩrie wega waku me kũu mawĩra-inĩ Jehova, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ona ciana citũ nini Mwathani, iria Mwathani itakoretwo igĩũka thĩinĩ wa nyũmba yaku, twakũhoya Ngai ona ũthiĩ na mbere kũmagitĩra. Twakũhoya Mwathani ona ũthiĩ na mbere na kũmeka wega, nĩ tondũ ihinda rĩaku rĩakinya Ngai, no marĩcokereria nyũmba-inĩ yaku. No Jehova Ngai, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩ na kiugo kĩa mũico. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani na nĩ twakwĩra nĩ wega. Angĩ nĩ mararigwo megwĩka atĩa Jehova, mawĩra mao nĩ mathirĩte Jehova Ngai, na ngoro ciao nĩ cinamĩte rũcinĩ rũrũ Baba. No nĩ atĩrĩrĩ Jehova, nĩ ũroka gũthundũra gĩthukĩ Jehova, nĩ tondũ we ũrĩ na hinya mwerũ Ngai. Ĩka andũ aku ũndũ mwerũ rũcinĩ rũrũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani, nĩ twakwĩhoka, nĩ twakwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa marĩa mothe ũtwĩkĩire. Nĩ twakwĩra nĩ wega na nĩ marĩa mothe ũgũthiĩ na mbere na gũtwĩka Jehova. Na twakũhoya atĩrĩrĩ Ngai, atĩ Mwathani ũtũteithie gũthiĩ na mbere na kũiga mwĩhoko witũ harĩ we Jehova, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Amũkĩra ngumo na ũgoci rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ningĩ twacokia ngatho. Amen. Mena irathimo arĩa mahoyaga, Mena irathimo arĩa mahoyaga, mena irathimo arĩa mahoyaga, na Jesu mwene nĩwe woigire. mena ũhotani Arĩa mahoyaga, mena ũhotani arĩa mahoyaga, mena ũhotani arĩa mahoyaga, na Jesu mwene nĩwe woigire. Ihinda rĩrĩ twĩ mbere ya Ngai nĩ ihinda rĩa mwanya mũno, tondũ nĩ ihinda very special. Mwathani ekũndirikanagia ũhoro wa Aisiraeli rĩrĩa macoka kuma kũrĩa matahĩtwo, na kĩrĩkanĩro kiugaga moneka tarĩ kũrota marotaga mũthenya. Na rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro ũcio rũcinĩ, ndaigua nĩ ũhoro mũnene mũno gũcoka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Koguo ona itanahoya nĩ ngwenda wĩre Ngai thank you. I want us to shout a big hallelujah and thank you kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ithuĩ tũkorwo ho mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Na tũkorwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Ambararia imoko manyu. Hallelujah. Oh yes. Glory. Hallelujah. We thank you God. Ngai wĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Ngai wĩ mwĩhokeku. Oh yes Lord. Thengio Mwathani tondũ nĩ Thank you ũtwendete. Ngai. Nĩ tũkũgatha Ngai nĩ ũndũ Mwathani wa gũtwamũra tũkorwo ho mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtwamũra tũke thĩinĩ wa nyũmba yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twĩ matigari Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ ma aingĩ mathiĩte na magakuo nĩ mũrimũ ũyũ Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ wa aingĩ Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ mangĩendire gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku na matinahota gwĩka ũguo Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Thank you Mwathani, tũgũkumia nĩ tondũ wa gũtũma tũkorwo ho mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkwĩneana moko-inĩ maku Ngai mwega, wĩtĩkĩre gũtũrathima na gũtũmenyerera. Mweke watũhe wa gũka nyũmba-inĩ yaku twamũkĩra na ngatho Mwathani, tũmenyerere tũkĩigua ciugo ciaku ci muoyo, tũgĩka marĩa tũgwĩka Mwathani. Reke ihinda rĩrĩ rĩtuĩke ũteithio kũrĩ ithuĩ na rĩtuĩke rĩa gũkũgoca na gũkumia rĩĩtwa rĩaku. O toguo wahoyo nĩ ndungata yaku Mwathani Ithe witũ, mahinda macio marĩkia kũhĩtũka, ĩtĩkĩra gũtũririkana. Ririkana ciana ciaku, ririkana andũ ethĩ arĩa maratangĩka Mwathani,
marigĩtwo nĩ atĩa megwĩka, amwe nĩ maretereire gwĩka igerio, na rĩu nĩ matururĩte Mwathani. Teithia andũ ethĩ Mwathani mahinda maya, kwaga kwĩyananga na ũnyui wa njohi, kwaga kwĩyananga na ũhoro wa waganu. Mwathani Ithe witũ maiguĩre tha ciaku, na ũmahe wega waku wa igũrũ. Ririkana andũ aku arĩa mararĩ mawĩra, na Mwathani mawĩra macio nĩ mathirĩte. Ririkana andũ aku Mwathani arĩa marayonagĩra gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na matirĩ na gĩa kũrĩa mahinda maya. Ũmaikũrũkĩrie hinya waku, na wĩtĩkĩre Mwathani Ithe witũ kũmeka maũndũ mangĩ merũ. Mwathani Ithe witũ mũtũũra muoyo, ũmahe mawĩra merũ Ithe witũ wa matu-inĩ, ũmerũhĩrie mwĩhoko. Renew their hope, O Lord, and we will thank you and we will praise you. Mahingũrĩre njĩra njerũ, ĩtĩkĩra kũmeka maũndũ mega. Athuri na atumia Ithe witũ mena ciana imarorete igũrũ na matirĩ na gĩa kũmahe, Mwathani ũmaiguĩre tha ciaku Ithe witũ wa matu-inĩ, na ũmahe ũteithio Ithe witũ ta ũrĩa ũngĩana kwagĩrĩire. Ngai Ithe witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũmatungatĩre na ũtungata waku wa igũrũ Ithe witũ wa matu-inĩ. Bamĩrĩ iria Mwathani itigĩtwo nĩ arata ao, amwe magakuo nĩ mũrimũ ũyũ, ona angĩ Mwathani magakuo nĩ mĩrimũ ĩngĩ, twamaneana moko-inĩ maku. Twaria healing Mwathani kũrĩ arĩa makomete mathibitarĩ, twaria healing kũrĩ arĩa makomete mĩciĩ. Mwathani ũmaiguĩre tha. O rĩngĩ Mwathani, we commit this nation unto your mighty hands. Ngai mwega na mũigua tha, ririkana bũrũri ũyũ. Nĩ wega Ngai tondũ wa bũrũri ũyũ Mwathani, nĩ wega nĩ ũndũ wa atongoria arĩa ũheanĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Twamaiga moko-inĩ maku, na Mwathani rũcinĩ wa ũmũthĩ twa take captive meciria mao na mathugunda mao mothe Mwathani. Ithe witũ Mwathani, Ithe witũ matuĩkage ma kũgocia rĩtwa rĩaku. Ithe witũ gũturura ũguo the Ngai Ithe witũ igũrũ rĩa president na igũrũ rĩa deputy wake, ona andũ arĩa othe ũhete wathani Ithe witũ wa matu-inĩ twaregana nakuo. Twahoya meciria mega igũrũ rĩa andũ aku Mwathani, kũhinyanĩrĩrio guothe Ithe witũ kwanganga ũguothe, gwĩkana ũũru twaregana nacio Mwathani. Twahoya Mwathani we ũministe kũrĩo meciria mothe mangĩthugunda igũrũ rĩa bũrũri ũyũ Mwathani. Wĩtĩkĩre Mwathani kũmathuthuria na ũreke matuĩke ma kũgocia rĩtwa rĩaku. Mahinda maya kwĩna kĩng'ũki gĩkĩ ũrehete Mwathani, reke Mwathani andũ aku megwatĩre kĩrathimo gĩaku na wĩtĩkĩre gũtwĩka wega. Thengiũ tondũ nĩ ũheanĩte mbura thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, thengiũ tondũ nĩ ũheanĩte maũndũ maingĩ. Ona rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ twahoya Mwathani, wĩtĩkĩre Mwathani kũririkana andũ aku. Ririkana mĩgũnda ĩrĩa ĩhandĩtwo irio, ririkana mĩgũnda ĩrĩa ĩrarĩmwo, ririkana mawĩra marĩa mamwe ũninĩte ũcoke kũmarahũra, na nĩgetha andũ aku macoke gũkena na kũgoca rĩtwa rĩaku. Nĩ wega Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa kanitha waku mũtheru. Thengiũ tondũ Mwathani nĩ warutire mũrũguo Jesu Kristo akue mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa kanitha waku. Twaneana kanitha waku Mwathani moko-inĩ maku, ũkĩhunjia ngumo yaku amidst ma-challenge maingĩ kana mathĩna maingĩ marĩa marathiĩ na mbere. Wega waku ũkorwo igũrũ rĩao. Ririkana a bishop, ririkana archbishop, ririkana Bishop Makĩria Charles ũrĩa arĩwe bishop witũ, ririkana atungatĩri na archdeacon, na makĩria ririkana mũtungatĩri witũ Reverend Tino na mũtumia wake na nyũmba yake. Ririkana evangelist, ririkana lay leaders, ririkana vergers Mwathani, ririkana athuri othe a kanitha na atongoria othe a ikundi cia gũkanitha-inĩ na cell groups. Ũmahe wega waku wa igũrũ Mwathani, o harĩa mũndũ mwamũrĩire nĩgetha arũgame in the gap. Ĩtĩkĩra kũmũhe wega waku wa igũrũ na amenye atĩ nĩ wamũhete jukumu ĩyo Mwathani ya kũrũgama hau akwarĩrĩrie neke kwenda gwaku. Kĩririkane andũ aku Mwathani, na ũririkane kanitha waku mũtheru. Ona mahinda maya twacoka thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani, reke tũtigaikare tarĩ o must kana arĩ o mũtugo Mwathani, no reke Mwathani twĩgwatĩre kĩrathimo gĩaku kuma kũrĩ we. Tũtungatĩre Mwathani ona tũkĩarĩrio na kiugo gĩaku kĩ muoyo. Ngoro citũ cihingũre nĩgetha ikũigue na ikwende na ciĩke kwenda gwaku, na nĩ tondũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twakũhoya. Amen. Amen. Mawĩko maku we Ngai nĩ magegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu nawe
mwihoke kumuige ujekago magegania na tode hagio nake derireria gogotokia anane nawe wegai mo indomode ogone wonia joe wehidowa kwa moromo nowe nie jodereirie baba akonekera koroeno taigo kona ideru na nowe nie jetereire gatorome kagai. Thank you so much. Mungu awabariki kabisa. So sisi ndio tuko daring kiasi. So watu wanatuangalia online and then alafu tukimaliza service watu watataka kujua exactly what happened in the church. Nini ilifanyika kwa kanisa. So please once again ninarudia kwamba kila kiti iko na sticker na tulidecide ya kwamba kama kiti ya mbele itakuwa na watu wawili, ile iko nyuma yake itakuwa ya mtu mmoja. Na the only way ya kujua kwamba umekaa in the right place ni kama sticker iko mbele yako ama iko nyuma yako, like unakaa next kwa ile sticker ambayo vile imewekwa. And then secondly 10% kuna watu ambao wametoka kwa paybill, lakini labda pengine kuna wale wanataka kupeana. So what you are going to do, hatutafanya vile tulikuwa tunafanyaga kitambo, hatuitaita watu hapa mbele, tutawapatia envelopes alafu utoe 10%. And then alafu make sure kwamba vile Mrs. Bita alikuwa ananipatia guidance asubuhi, ya kwamba make sure kwamba uko na space. So kikapu itawekwa pale, and then alafu nyingine itawekwa pale, and then alafu ndio uweze kumtolea Mungu. Kwa hivyo tutapeana envelopes ya 10%, and then alafu nitakuombea pahali huko. Tuhamwe. So sio kama vile tulikuwa tunafanyaga, so tutapeana hapo na ninarua, and then after that tutatoa collections, because after in the next 15 minutes nitakuwa nimemaliza service, kwa sababu hatuwezi enda more than an hour. Niene gweda gayo menyage negenaga muno niwe todo neo tekaga wega na ukanyeta hiko ciothe irio ciakwa iria ndeaga mai maria nyuaga ona nguo ciakwe humba ciothe nowe uheaga muoyo naguo niwe waheire niwe ungiragia kue ungethekia hinya waku ingeikara gathakamwe we muthenya ona utuko ni umenyagirira wega maitho maku ni mabaraga kore utheri na kore tuma. So nikisha ombea watu wa 10%, uwe tayari na sadaka yako. Nitogodhi ya mburuguto. Tuwe hamwe. So immediately after that tukitoa 10%, watu wa 10% wakileta 10% yao wataleta na sadaka, and then alafu watu wafuatane na sadaka, na tutuweke very systematic vile tunafanya kwa bank na kwa hospitali. Tunakuwa na a lot of spacing, alafu ili ndiposa tusikie neno la Mungu. Simameni wale wako na 10% ni waombe. Na nataka kushukuru Mungu sana, kwa sababu hata wakati amko mnakuja kanisa, hakuna wakati tumepungukiwa na anything. Mmekuwa mmekutupatia matoleo kwa 10% na offerings, mmekuwa mkitoa kwa paybill. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Hata wale ambao wanatuangalia nyumbani, ninajua kwamba kuna watu wanafuata service wanatutolea 10%, wanatutolea offerings. Mungu awabariki sana watu wa St. John's Mumuto. Na Mungu ninataka kukushukuru kwa sababu ya hawa wapendwa ambao Mungu umewapatia 10%, wale ambao Mungu umewapatia that dedication and that commitment. Wale ambao Mungu wako hapa kwa kanisa, na wale Mungu ambao wanatoa through the paybill, na wale wanaangalia service online. Tunaomba ya kwamba Mungu uwabariki katika jina la Yesu Kristo. Ubariki hiyo 10% Mungu. Uwalinde watumishi wako kwa magonjwa, uwalinde kwa mashida zingine zozote za stress, uwapatie peace. Na Mungu tunaomba kwa sababu ya kazi ya mikono yao, uwabariki Mungu, uwaonekanie Mungu kwa kila njia Mungu wetu wa mbinguni. Wasiwahi pungukiwa na chochote.
Nabariki hiyo 10% ambayo inatolewa kwa nao wapendwa, na ile ambayo itatolewa kupitia kwa paybill. Ya kama Mungu ibariki ili ndiposa ikiingia kwa kazi yako iweze kuwa imebarikiwa na yeye. Mungu tunaomba kwa sababu ya sadaka ile ambayo umetupatia asubuhi ya leo, ya kwamba Mungu ibariki ili ndiposa Mungu ikienda kwa kazi yako iweze kuwa imebarikiwa na yeye. Na tunaomba Mungu uandae mioyo zetu kwa sababu ya neno lako Mungu, na ili ndiposa Mungu tukuone kwa kila njia, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Toroga midhothe, and then alafu tutapewa wimbo, and then alafu watu wa 10% watatangulia kutoa kama vile huyo mama anafanya, and then alafu ili ndiposa tuweze kubarikiwa. Gosa Jehova Ngai wa iguru na hinya wa ngoro yaku yothe, no mwende muno na meciria maku na ugi wa ngoro yaku yothe, ndugetigire na ndukamakio ni hinya wa thi, ndukareke igai ritabuthaga kuigua mathani nawe okamahingia, nigukirite mahaki mothe, naguo wendani ugakira igongona, na ciothe igatoria cira wa Ngai, nawe ndugetigire na ndukamakio ni hinya wa thi, ndukareke igai ritabuthaga, ndukanegoce na hinya wa mwiri, na ndugakenio ni thũmbĩ ya thĩ, wakinya igũrũ thũmbĩ ĩyo nĩ koma, no theri wayo ũgatuĩka nduma, nawe ndugetigĩre na ndukamakio nĩ hinya wa thĩ, ndukareke igai ritabuthaga, wĩnyie mũno rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ, wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesu, na nĩũkaheo thũmbĩ ya ũthamaki, ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte, nawe ndugetigĩre na ndukamakio nĩ hinya wa thĩ, ndukareke igai ritabuthaga, wĩnyihie mũno rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ, wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesu, na nĩũkaheo thũmbĩ ya ũthamaki, ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte, ndugetigĩre na ndukamakio nĩ hinya wa thĩ, ndukareke igai ritabuthaga, kuigua mathani nawe okamahingia, nigukirite mahaki mothe, naguo wendani ugatuĩka igongona, na ciothe igatoria cira wa Ngai, nawe ndugetigĩre na ndukamakio nĩ hinya wa thĩ, ndukareke igai ritabuthaga. Tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Tunaomba ya kwamba Mungu tuongoleshe kupitia kwa neno lako Mungu, ili ndiposa Mungu tuweze kukuona kwa hii service ambayo Mungu, na wale ambao wanatuangalia online, utubariki Mungu na ubariki parish na ile ministry ambayo umetupatia, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante. Yes, so tulianza late kidogo, kwa hivyo hatukuanza exactly 10:30. Yeah, so inafaa tumalize service 11:35. Sasa tulikuwa tumepitisha na dakika 5. Kwa sababu mimi ndio nilichelewa kuanza service, mimi ndio nitajipanga. So maisha, wakati ambapo kitu kama 3 months ago mambo ikabadilika, mambo ikakuwa magumu. Kwa sababu tulikuwa tunafikiria kwamba coronavirus iko China tu peke yake. Tukafikiria kwamba labda itaenda Italy. Tukafikiria labda pengine itakaa tu US na UK. Lakini sasa iko kila pahali kwa dunia yote. Ukienda Rwanda iko, ukienda Southern Sudan iko. So sasa ni kujipanga, tutajaribu kujipanga sasa vile tutadeal na ile situation ambayo tuko.
Na hii ni kitu ambayo nimejaribu kuongea na wale watu ambao wako na miaka, watu wako na 90s, watu wako na 80 something. Waliniambia hawajaiona kitu kama hii. Hawajaiona kitu ambayo imetingisa the whole world. Haijaionekana kitu ambayo imemlemea Muamerika. Haijaionekana kitu ambayo imemlemea Muitaliano. Haijaionekana kitu ambayo imelemea Mjerman. Na hata kwa wale watu wa Tanzania wale wanatuambia kwamba kuna dawa ambayo wanatumia ama watu wa nchi kidogo inaitwa na this small country ambao walikuwa wanasema kwamba kuna dawa ya herb ambayo utatumia ili ndipo saiweze kunini. Still bado tu hii coronavirus ina supersede. But also the good news ni kwamba coronavirus imekuja ili ndiposa tuweze reflect na tuweze kusikia sauti ya Mungu in the midst of all that. But also imekuja kututenga na ile habit ambayo tumezoea. Like sisi Africans tunajua kwamba we are in a social culture ambayo lazima tufanye party, ambayo lazima tuweze kuwa nini na all those kind of things. So maybe Mungu anakuja kwa njia zake kutufunza kupitia kwa hii ugonjwa mbaya ambayo imekuja. But also the other thing ambayo nilikuwa ninafikiria ni Genesis kama kiambereria wakati wa Noah, wakati ambapo ilifanyika vile ilifanyika na Mungu akakasirika. So nilienda tuweke ignorance tufikiria kwamba ni ugonjwa tu imekuja na iende. But also nilikuwa nataka nikiwa mtumishi wa Mungu tuweze kujua exactly like what is going on, ni nini Mungu anatufunza kwa hii coronavirus. Ni nini kitu ambayo tumefanya ambayo haijamfurahisha Mungu. Ndio Mungu make sure kwamba kuanzia ile kona ya dunia mpaka ile ingine Mungu atuchape na kibogo tufikirie tutakufa na hatutakufa. Tufikiria kwamba Mungu ametuachilia completely na Mungu hajatuachilia. Sababu ukijaribu kuangalia wale watu ambao wako na pesa na wale ambao hawana, God has been so faithful. Na unakuta kwamba in the midst of all that Mungu ametupatia chakula, Mungu ametusaidia, Mungu ametushindania. So in the midst ya corona kuengai. In the midst ya corona kuna vile Mungu anatuongelesha every single day, vile ananiongelesha niko mtumishi wa Mungu, niko mchungaji, leaders na wale wengine ambayo tunahudumu na Mkristo wa kawaida. Ukiangalia Genesis chapter 6 tunaambiwa kwamba vile watu wa nini, tunaambiwa kwamba watu wa wakati huo vile waliweza kufanya mambo yasiyofaa, zile mambo ambayo walikuwa wanafanya, na Mungu akaona ya kwamba watu wamepungukiwa na Mungu. Na ujaribu kuangalia matendo ambayo ilikuwa inafanywa Genesis chapter 6 ni sawa sana zile issues ambayo tunafanya every single day. Watu wameondokewa kuogopa Mungu. Watu wameondokewa by the fear of God. Watu wamekuwa so evil. Unakuta kwamba kwa family zile ambazo tuko watu wanachukiana. Na immediately wakati ambapo one of us amepass kwa familia, the next thing ambayo familia itafanya ni kupanga juu ya yule mama ambaye ameachwa kwa hiyo familia, and then alafu wamnyang'anya mali. So in the context ya kwamba watafikiria juu ya yule mtu ambaye ameaga kwa hiyo familia, juu ya watoto wa ndugu yao, juu ya so and so kwa hiyo familia, na nafikiria kwamba okay, ni nini nitapata out of that. Tumeona cases ya watu ambayo kuna mtu ambaye amepanga vile atammaliza mwingine kwa sababu ya insurance. Akiona kwamba kuna insurance ambayo immediately wakati huyo mtu amekufa pesa zitatoka, pesa mingi sana. And same applies wakati ambapo unaona watoto wa mwenzako wamesoma, wamefanikiwa, people really feel so bad. So this is a kind ya dunia ambayo tunaishi, maisha ambayo watu wako evil. Na ukijaribu kuangalia hii group ya wale watu ambao walikuwa wakati huo, walikuwa so evil. Mpaka manunguna ya roho zao, mpaka zile issues ambayo wanafikiria kwa mioyo zao, Mungu akaangalia mioyo zao akaona it is full of evil. Na ndipo sasa tunaambiwa in verse 5 ya kwamba the Lord saw great man's wickedness on earth. Na akaona evil vile inaendelea increase every single day. And this is something ambayo tunahitaji kujifunza ya kwamba
change inaanza na mimi. Tusitolerate kitu inaitwa evil katika familia zetu. Tusitolerate kitu inaitwa evil. In the midst of everything ambayo ina happen katika maisha ya hizo familia, let's make sure kwamba we are raising familia ambazo zinaogopa Mungu. Families that are godly. To raise a generation ambayo it is godly. Lazima ianze na mimi nikiwa a leader. Lazima ni lead a godly life. Same applies na wewe Mkristo. Make sure kwamba una lead a godly life. Muturere wa ongai. Na ile ni basa God, Mungu wakati anaona zile matendo ambayo tunafanya iweze kumpendeza. Because tunaambiwa kwamba before your calamity ya wakati wa Noah, watu walikuwa so evil, watu wakakuwa wicked. And that every inclination and the thoughts of their hearts, ya kwamba manunguna ya roho zao ilikuwa full of evil. Hakuna kitu kingine ambayo angeweza kufikiria apart from evil. Ama kufanya dhambi na kufanya zile mambo ambayo haifai. Na tunaambiwa in verse 7 ya kwamba so the Lord said, nitaondoa watu wote kwa dunia. But one thing ambayo iliweza kuokoa ni mtu ambaye alikuwa anaitwa Noah, ambaye nitawaambia Noah alikuwa mtu wa aina gani. Na alipata favor kwa macho za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Noah ari mondo mudhingu na hakuwa na lawama kwa mtu wowote. And then tunaambiwa kwamba hakuwa na lawama kwa Mungu na kwa watu wale ambao alikuwa anakaa na wao. And he walked with God. Gwenda mno kwa challenge ya kwamba maybe unakuja kanisa, maybe haukuji kanisa, unaangalia service online. The most important thing in these uncertain times ni to make sure kwamba you are walking with God. Because hata wale ambao wanafikiria kwamba ukikuja kanisa kwa crowds utapata coronavirus. How about wale watu ambao wanauza kwa supermarkets? How about kwa wale wamama ambao wanauza na wale watu ambao lazima uende soko every single day? Kwa hivyo hii kitu ni a matter of discipline. Whether unakuja kanisa ama ukuji, whether uko kwa bus, lazima some of us lazima tutumia matatu. What are you going to do? It's a matter of discipline. Lazima uweze kuwa nini? But in the midst of all that, lazima pia uweze kuwa mtu ambaye una walk na Mungu. Na kuwalk na Mungu lazima uweze kuwa umesanctify njia zako. Uweze kuwa maisha ile ambayo unaishi, it is a life ambayo inampendeza Mungu. And when we do that, wakati ambapo tunamlilia Mungu, Mungu anasikia maombi yetu. Wakati ambapo tunafinyika, Mungu anasikia maombi yetu. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Igororia maojo mothewe wegae wekaga magegania uyorete inyo na nikyo koro yako iyure ekelo nekumenya tenawe wemoto erere. So before nipeane blessings, I don't know kama tuko na announcements. One of the things ambayo tungetaka kuambia ni kwamba Grace asema, Grace Wadairo na John kama unanisikia, John kuja. Yeye ndiye anapima watu temperatures. John kuja mbio. So Grace na John August 1, August tarehe 1 watafanywa le leaders, and then alafu watapewa license na bishop, alafu ili ndipo waweze kutonini. So in the next 2 weeks or so, mtaona wakiwa hapa, mtaona wakiwa kama hizi nguo za zile ambazo le leaders wako nazo. Kwa hivyo tuwaombe, na hakuna ile mpango ambayo kubwa, tutakuwa na sherehe kubwa sana kwa sababu nyondo wa gatherings na limitations. Lakini sasa zile mipango wako nazo mtaendelea kusikiza. Hamtaweza kuwapeleka Kiambu kwa sababu kuna limitations, lakini sasa tutaendelea tu kuwaombea, and then alafu tutawajulisha kama kuna zile mipango ambayo zitakuwa in place. Ni support tutawapatia kwa maombi, alafu ndipo sasa Mungu aweze kuwabariki. Thank you so much Grace na John. So I don't know kama kuna any other notices. Oh yeah, so Ng'ang'a ananikumbusha wala watoto wako
wamefikisha 11 years na 12 years na hawajawekelewa mikono, please make sure kwamba mumemuona Evangelist Ng'ang'a, make sure kwamba mumeniona, make sure kwamba mumemuona Joshua, or make sure kwamba mumeona walimu wa Children's Department Warira na John, kwa sababu tunajaribu kucompile hizo majina zote, alafu ili ndipo sawa watoto wawekelewe mikono. Tuwe hamwe. So thank you so much. And then Tuesday tutakuwa na 1 hour with God, bado tu itakuwa live kwa YouTube, and also watu wako karibu sasa kuja kwa kanisa from 7 to 8. So tutarudi 7 to 8 and tutakuwa na service yetu. Kwa hivyo mkuja, karibuni kabisa. Wale wataangalia online na wale wataweza kuja kwa kanisa, karibuni sana Rogamai, ili ndipo na wapatie blessings. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako wa ajabu. Tunaomba ya kwamba Mungu uwe pamoja nasi. Utubariki Mungu tunapoondoka hapa, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na roho reri wanga yore atangamenya ka roho tarie ore karangoro shanyo na gwishirio konyine ga mutore mumenye tangai wana mumwendete ona kimoro wake Yesu Kristo mwathani witu ninkigera thimo kianga imwene hinyothe ithe na morio na roho mutheru kirogia na nywe na karigana na nywe hinde chothe tene na tene. So please, mkitoka kwa kanisa msinieke kwa shida, msikutane pale mseme high five, tumekaa sana bila kuonana, mtu uende kabisa. Mkitaka kusalimiana muvuke barabara, tuko pamoja. Mungu awabariki. Jesu jikaria moteine githimaine kia utugi eruwirwo kuhonania rumaga gorogotha moteine durego shagangai ginya koreka huroka more waroe devevekaga moteine wendo na dhaika joyo na gudari wake moige okajagararera moteine durego shagangai ginya koreka huroka more waroe au moteine nyonaga gatoro mekagai deithia guthia hingo ciothe ndekerurine kiagwo moteine ndurego shagangai nginya koreka huroka more waroe ndetagirira moteine ndina kiregerero nigakinya more mocio muthaka wi igoro moteine ndurego shagangai nginya koreka huroka more waroe. Nitagwo fafa rogedoine roro todo itanyore akwa negogokenia fafa nyitagwo ko fafa